Getha tutwarane nginya riria irihanda thaa 4 cia muthenya Wangeci Kariuki nake ari ha standby ehaririirie nigetha tukorwo tugitwarana ikinya gwa kinya. Wangeci witu ndio gwakirwo ati gutie na uru mwana witu kuhana atia rucini. Ndire na uru. You look very smart. Thank you. Na were ni WCW ni WCW wano. Thank you muno. Karibu sana. Tugacokia ngatho ni undu unyitaniri waku tukorwo tukiinikiriria nginya irihanda thaa 4 toguo werwo ni Njogu na njitagwo Wangeci Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua ngakwira unyitirire iciraniro cia Ngai. Ni wega muno riria na wetereire kindu gakoragwo na namba ya murigo tugathi handu ngithi haria 2NK office wetie murigo utoi namba yaguo ni uriku thomaga Bible kamenya kiraniro giaku ni kiriku ni kamuhari kariku wetereire nigetha umwirage no kamuririkania murigo wakwa ndukinyite mwathani waugire ni ngahona waugire ni tugatonga na maundu mothe no mekwagirira tondu ni akwendete. Good morning ginya riria irihanda thaa 4 tukwambiriria na uria guthiete na mbere na nigetha tucokererie na Njogu na nigetha tukorwo tugicokereria na Njogu wa Njoroge na magathiti. Njogu ni kinene muno muthenya maundu maria ugukorwo kiaririria muthenya wa umuthi. Turatanya gukorwo na senator wa Laikipia County niwe Mheshimiwa John Kenywa tukiaririria maundu especially ndugamano iria yumirite thiini wa Senate. Ndugamano iria ikonie kugayania mbeca haria kurari hakuhi kuma na mbitika riria county iria iratinio mbeca nigetha inengero county iria ciena andu aingi maugite gutingithio uguo na koguo speaker wa Senate niwe Ken Lusaka niugite nimeguthie kamukunji nigetha mariririe na moke mena report ya hamwe uria kigina kiria gitwaragwo thiini wa counties gigukorwo gikigayanio. Okay. Bereda tukwambiriria na mohoro na nigetha mauna mange maingi mukorwo mugitaririo ni Njogu makiri na senator na nigetha mukorwo mukimenya uria gugiikarite. Tukiambiriria horo ni ati mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta ni atungiritie ukinyaniria wa tabarira itiganite cia uthii wa na mbere kaunti-ini ya Nairobi rungu rwa ruhonge rwa Nairobi Metropolitan Services ihinda-ini ria nduku igana rimwe kuma kumbwo kwa ruhonge ruru akiuga giki ni kionereria kiati mathina maingi maria makoragwo magumeire muingi wa county no monerwo kihonia gia gutura kumana na utongoria mwega. President aritio hindi ya guthurima tabarira itiganite iria iratabanitio ruhonge-ini ruru mucemanio-ini uria urekinyitio ni arugamiriri anene a NMS. Mwandiki witu Mwaura wa Gunya na riboti hiyo Kiondorita. Thiku igana rimwe kuma kumbwo kwa ruhonge rwa Nairobi Metropolitan Services NMS na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni atariirie kuiganira gwake na uria ruhonge ruru rukoretwo rugitabania wira waguo tabarira-ini itiganite na makiria iria ciathukirwo thirikari-ini na kuma kuri thirikari ya kaunti hindi ya gwikiranirwo ngirimiti ya uthamia wa mahinya. Indeed, Director General, I am gratified that the directives for the first 100 days have indeed been implemented in earnest. Akiaria thutha wa gucemania na atongoria ruhonge ruru, President augite gukinyanira gwa tabarira itiganite ihinda-ini riri inini ni undu wa kuruta mwihoko munene kuri a Kenya. Guko ningi agithingata ruhonge ruru guthie na mbere kunyitia murugamo uyu kuona wira munene niguo tigarite. What NMS has demonstrated during this period is that the task before us is not impossible. It is indeed achievable. That the aspirations of the people of Nairobi can and will indeed become a reality. Wakina weruhia wa barabara itiganite ta ya Grogon Kijabe na ingĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mekĩrĩirwo mũno kuma kumbwo kwa ruhonge ruru, ũndũ ũrĩa ũkĩte na mĩeke mĩnene ya mawĩra kũrĩ mũingĩ wa kaunti na makĩria bamĩrĩ nyingĩ iria itehotete kuona nĩo makoretwo makĩhũthĩka harĩ waki wa barabara ici na mawĩra mangĩ. I'm happy to report to you that, sir, that the Grogan Road workforce is purely street families. On recarpeting of CBD roads, NMS has completed 30% of all the roads and is using Kazi Mtaani initiative, which you started, sir. We must reach all the informal settlements across the city with this program. And indeed, I am particularly gratified by the street families that have been working on the Grogan Road project. Today, these young people can afford to live away from the streets and give their children hope of a much better tomorrow. Weruhia wa iharo cia Michuki Park na Boretam ni undu ungi ruhonge ruru rugitira gukorwo rukinyukitie makinya marumu. Guku utheria wa rũĩ rwa Nairobi ukoretwo gitabanio undu umwe na wenju wa maĩ matheru kuri muingi wa matura ta ma Mukuru kwa Njenga na kwa Ruben. Haha President Kenyatta agithingata ruhonge ruru guthie na mbere na murugamo uyu na thutha wa king'uki gĩa COVID-19. The
The national hygiene program that we call Kazi Mtaani Initiative, aimed at empowering and creating jobs for youth residing within informal settlements, will play a central part in that regard. On operationalization of Matatu Terminal on Desai Park Road to ease traffic flow in CBD, we are constructing the seminar and it's 70% complete. NMS yobirwo kurumirira itua ria Gavana Mike Sonko gwikiranira ngirimiti akineana motungata mana kuri uramati wa thirikari nene. Igongona riri na riria riarugamirirwo ni President Kenyatta ona kuri guo rikoretwo rigumirwo ni uteti utari muthia kuria Gavana Sonko erega kwenda kweyeheria kuma ngirimiti eno. So I therefore continue to challenge NMS to remain true to the founding values of this great nation and continue to deliver services as an accountable, compassionate and caring institution. Girifotera Kameme TV, Jitogo Maura, Wagunya. Na tugithina mbere kamiti ya mwanya andu 18 aria macagurirwo ni mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga kungania mawoni ma muingi megie maundu maria mabatie gucenjio gatiba-ini kuhitukira riboti ya BBI nirikitie wira wayo. Riboti ino itanyitwo kuneanwo kuri mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ona gutuika kumana mihinga itiganite undu uyu ndunahotekeka kamiti ino ikiuga nimehariirie ndagika o yothe kumineana. Nugari wa Kamau na riboti ya BBI. Ndarama cia gutafanio kwa referendum rwiragambira hakuhi thutha wa kamiti ya mwanya ya andu 18 iria yacagurirwo kungania mawoni ma muingi megie maundu maria mabatie gucenjio gatiba-ini kuga nirikireirie wira wayo na ica ikuhi nimegukorwo makineana riboti yo ya muthia kuri mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Kamwe Kenya hatutaiacha. Ihinda ria kamiti no wabici-ini rikuinikagirira umuthi na noguo megubatie kuneana riboti yo ya muthia kuri mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga gukirikana kwiyenjera gwa COVID-19 thingira-ini wa iregi undu umwe na gukorwo ati Raila Odinga ari bururi-ini wa Dubai akiamukira urigiti ni mamwe ma maria marugamirie mihango ya umuthi. Kuringana na ndumiriri iria tumirwo nyumba-ini cia mohoro ni kamiti ino ni marikitie kumenyithia wabici ya mutongoria wa bururi ati ni marikireirie wira wao magieterera maheo giikaro nake niguo mamunengere riboti ino. Ndumiriri ino igithie na mbere kuga turi ihinda-ini ria bata ta bururi riria turehariria na njira igwete gutabania mogaruruku ngurani ma gatiba o ta mabururi maria mangi. Riboti ya mbere ya kamiti ino yendekithagia kumbo kwa gitura gia Prime Minister, ministers matukanagio na thomi o ndomwe na bunge angikorwo gavana muthuri niwe wacagurwo kaunti-ini na munini wake no mwaka akorwo ari mutumia. Mutongoria wa mung'ethaniro agetikiragio kumba ndundu yake ya minister akumuteithiriria kunyabara mirutire ya wira ya thirikari gatagati ka maundu mangi. Murimo wa COVID-19 utaneyejera guku bururi-ini Raila Odinga thini wa micemanio iria yatabanagio kaunti-ini itiganite ni egwikaga akiuga referendum no mwaka tabanio mwaka uyu undu uria warehete ndugamano hiu gatagati gake na atongoria matiganite amwe o makirigwo kuria kigina gia gutabania mihango ta ino gikuma. Kiumia kihituku mwikariri giti wa kamiti ya COC Jeremiah Kioni ni ahithuririe ati watho wa gutongoria bururi kurika thini wa referendum ni ukahitukio na wikirwo kirore ni mutongoria wa bururi mbere ya mweri wa 8 mwaka uyu ari wira muiganu wa ati a Kenya matiethianga matarikite ireba-ini ria referendum. No one can stop reggae. Girifotera Kameme TV retorekwa ni Nugari wa Kamau. Nobody can stop reggae. Tugithina mbere ni kurageire gicanjama nja ya igoti ria Milimani thutha wa mutumia umwe gwikinyia kiuga mari ndugu na mucirithania munene David wa Maraga uria riu utiganeirie mwana wao wa miaka 6.
Miri Kwamboka arauga akoretwo kiamukira uteithio wa kimbeca cia ureri o kinyagia ica ikuhi riria Maraga aramatiganirie. Mawakiri a Maraga ona gukihana oro uguo ni marateanirie riboti iria irutitwo ni mutumia uyu makiuga ino ni njama ya kumuthukiria ritwa niguo eyeheria gituro-ini giake. Twambe tuigue cia Maraga onacio. Gicajama ta giki gitierigite ica ikuhi no umuthi muingi wiyoneire thinema ya tuhu muthenya barigici nja ya igoti ria Milimani. Mutumia uyu ekinyirie nja ya igoti riri akihoyukaga na thutha wa gwita muingi uthikiririe mateta make ndeto iria cikumurehete guku citigire eroreri makiona na kanua maitho mathiete ugeni. Mary Kwamboka arauga mari ndugu ya kiwendo na mucirithania munene David Maraga uria mageire mwana nake na thutha ucio akimutiganiria kurera ari wiki. He told me he feels so lonely because the wife can't bear kids. Sasa kaniambia because I trust you and now we build that trust level, I want you to help me. Arauga igeria riake gucaria kihoto igoti-ini niriringite ihiga umuthi akiuga ciigana thutha wa Maraga kwaga kumuhe uteithio wa kimbeca uria maiguithanirie ni undu wa ureri wa mwana wao. So I don't know what happens when I file my case hakuna response na bata. Ona kuhanoro uguo mawakiri a Maraga aria ni hamwe na Daston Omari, Samson Nyamberi na Anita Masika ni magithietie kiene mateta ma mutumia uyu makiuga wa mbere hatire cira o wothe andikithitie igoti-ini na oho ni mugaru na watho kwanika ndeto cia ureri wa ciana king'ang'a-ini. We have come to this court to get the statutory provisions of those sections only to be told that there is no case. Oho maratathi makuonania tariki cia guciarwo kwa mwana uria urekuirwo makirikana ni mamaheni. There is no registrar of births by the name Shamwata in the whole country. Neither has there been an officer called NP Otieno in the Nairobi office. Kuringana na wakiri Daston Omari, ino ni bara ya kiuteti akiuga riu ni kirite mihaka kuona tirita rimwe kana meri Maraga akoretwo agithingiririo kwiyeheria gituro-ini giake. This is politics. This is the war that is being pushed to him. It has been a war that was pushed to him at the CJ. Now the war is being pushed to the CJ in his personal capacity. Mawakiri aya riu maugite ni megutacukia kinya makienda uthuthuria baraginyo utafanio. We shall be writing to the DPP a letter today to the Inspector General to check and investigate the documents that have been annexed before this court because they are outright fraud. Kuhitukira mawakiri ake Maraga augite ni hariirie gutwara cira uyu king'ang'a-ini niguo o Mukenya wothe athikiririe na ataukirwo na amenye oma wa maundu. We've been friends from 2013. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadirwa. Have you filed? I've been filing cases. Gicajama kiu kiria kiratigia andu na ciuria nyingi muthiritu ucio kiuga macemanirie igongona ria kanitha na mundu gwitwo Maraga areke tuone ka maundu maria megukorwo magithii na mbere thutha ucio no kae hau ndino na mweneni wa muiritu ucio guteithika no kiuria kiria ndiyuragia ndita muiritu umuthi kwi WCW mundu wothe uthiaga gutuma ndugu na mundu ni undu wa kindu giake kae amenye no ekwirerera mwanai ukoragwo ukimenya atiriri ndukanatege mundu ndirauga uguo niguo arekire ndukanatege mundu ni undu wa mwana korwo kimenya atiriri no wirere mwana angirega kurera na ndukanathie na mundu ni undu wa kindu giake kana ni undu wa ritwa riake twi atatumia tondu ni ndi mundu mwenjetikitie muiritu ni akoragwo no authority ya kurega kana guitikira na no nyende tukorwo twina nderetio na muthenya ungi na hihi no ngorwo ngiuria andu aria makoragwo magitara airitu mamatare muno makiria mundu enyitie mundu ajishike wacha kutega mwanaume na mtoto utalea
Utarea sana. Leure, tugithina mbere ngakuririkania uhoro wa Dhahabu Land Limited, Dhahabu Land Limited. Na ni undu wa kukwigwatira mugunda kuria mwena wa Nanyuki hugururu-ini kuria ati wokira gwaku mucii ukona Mount Kenya ugakirora uguo ugakiona snow na ni kundu kwega kwina riera riega. Na nigetha riri ithue tutari na gwitu twiyakiire ri tugie na haitu tungita mucii nigetha tondu tumiaka natuo no turagitiruka ni 8th of Nika kuria mwena wa Nanyuki na ni Rimuruti Highway marakendia ngiri igana ria 40 peke yake ukariha deposit ya shilingi ngiri 50 magakwira buku gitina shilingi ngiri 20 icio ingi ni ukariha wahutia itoka cia mugunda waku. Ndirenda ukorwo kimahurira tondu ni kundu kwega ni kwega gukuhaniriirie na Nanyuki town, Nanyuki airport opposite Olpajeta Conservancy hakuhi na Samuel Eto'o International Football Academy. Kundu kwega kwina andu wega marigiceirie kwina mai ma muberethi ona kwina mai ma borehole ni kwega kwina thitima ona ni kwega ungirima ungienda gukorwo kienda kurima. Ndirenda uhurire Dhahabu na nigetha mukorwo mukibook kana onengererio map ya mugunda ucio wao na nigetha ucagure broti yaku itananyiha kana itanathira. Namba yao ya thimu ni 0707 177 177 0707 177 177 nigetha ugure mugunda waku kuria mwena wa Nanyuki. Jogu witu ndirake mutiga mwena ucio ungi mwena Senator Mheshimiwa ni ndona ni ingira atiri undu ungi nigetha tukiaririria maria me thiini wa bururi uyu witu wa Kenya na no ni maundu maingi makiria nyuma kwi gukuria cia atumia ndamenya ndungeithiria tobe tungethera iria ingi niguo icio cia Kenani maraga na kwambuka ri ketu ni uria iguthie na mbere na kwigariura haya reke twambe tuthie break ni tugucokereria na Njogu wa Njoroge na Nyawira makire na Senator na nigetha muthie thiini wa maria maratumuka kwenda gukuria cia hiki ndamenya Karibu tena reke riu tukorwo tukirora maria me thiini wa bururi uyu witu wa Kenya na undu wa mbere tukwambiriria naguo ni kurora uria COVID-19 ithiete na mbere na gututindika kana tutindikanite nayo thiini wa bururi wa Kenya muthenya wa ira thiini kugerera ministry ya ugima wa mwiri tukimenyithio uria gutherema gwa murimu uyu kana coronavirus kurathie na mbere na nikuo ndirenda gugutwarithia kahinda-ini gaka. Guikinyeria muthenya wa ira peke yake andu 176 ni maronekanire mena coronavirus murimu uria riu ukoretwo uthiete na mbere na kuongerereka na ni kumana na samples 2419 iria irathimirwo gwa kahinda ka mathaa 24 gugikinyeria muthenya wa ira andu 176 na gukinyeria riu
gukinyeria riu andu aria riu mena coronavirus thiini wa bururi uyu witu wa Kenya ni andu 6,000 na 366 acio riu nio mena coronavirus kana kuhutania na coronavirus thiini wa bururi wa Kenya na andu aria mathimitwo ni 169 836 acio nio marikitio guthimwo na nikio riu kuronekana hari acio 176 aria maronekanire mena virus muthenya wa ira 100 ni arume na 76 ni atumia. O muthenya tuonaga males nio makoragwo mari aingi makiria, athuri nio matindikitwo makiria, ira 100 marari athuri na 76 atumia. Tukirora kimiaka aya nitwakeherera hau uhoro wigie uria urari mukuru na uria urari munini. Cases ici irari county ici ta cases ici kana andu aria marari na coronavirus maromite county ici. Nairobi kama kawaida niyo ratongoretie na andu 99, Mombasa andu 20, Kiambu andu 17, Migori andu 13, Uasin Gishu andu 10, Kajiado andu 4, Busia andu 4, Kilifi andu 3, Makueni andu 2, Machakos, Narok, Kisumu na Kakamega marari na mundu umwe o county. Thiini wa county ya Nairobi acio twagweta 99, Dagoretti North irari na andu 29, Starehe andu 16, Westlands andu 15, Embakasi East andu 13, Kibra andu 7, Makadara andu 5, Kasarani andu 4, Lang'ata andu 3, Embakasi Central andu 2, Dagoretti North Ushira ni Dagoretti South tondu North ni tukuonete twina 24, Dagoretti South, Embakasi South, Mathare na Roysambu ngundu umwe all thiini wa sub county icio. Mombasa cases icio irahanago Muvita kurari na andu 7, Kisauni andu 5, Changamwe andu 5, Jomvu andu 2 na Likoni mundu umwe. Kiambu kurari na kesi 17 iria irari Kiaba kesi 7, Kikuyu kesi 5, Ruiru kurari na andu 3, Juja na Thika mundu umwe. Migori kurari na andu 13 aria marari kuria Kuria West andu 11 na Suna East andu 2. Uasin Gishu kesi ciao irahanago irari 11, kesi 7 irari Ainab Koi na kesi 3 irari Tarbo. Kajiado kesi irari Kajiado East kuria kurari na andu 2 na Kajiado North andu 2. Kule mwena wa Busia kurari na kesi 2 haria Matayos kurari na kesi 4 haria Matayos kurari na kesi 2 kana andu 2 na Kuoteso North kurari na andu 2. Kilifi nakuo kurari andu 2 kuria Kilifi North na kwa Magarini mundu umwe. Makueni kurari na andu 2 aria maraumite Kibwezi West. Machakos kesi yao iraumite Athi River. Thiini wa Naroko kesi yao iraumite Narok West. Kisumu kesi yao kana mundu ucio araumite Kisumu Central na kwa Kakamega County mundu uyu araumite Marava constituency uyu urari na coronavirus. Omuthi kana gwikinyeria muthenya wa ira andu angi 26 ni mararekereirio kuma thibitari-ini na riu andu aria marikitie gukorwo makirekererio ni andu 2,039 acio nio marikitie kuhona. Nituguthi na mbere na gucokeria ngatho wira uria urarutwo ni maafisa a ugima wa mwiri ni undu wa gutigirira ati nitwang'ethanira na coronavirus. No ningi muthenya wa ira andu angi 4 ni marakuire ni undu wa murimu ucio na riu andu aria makuite thiini wa bururi wa Kenya gugakinyeria andu 148 acio nio makuite thiini wa bururi uyu witu wa Kenya. Bas riu atiri undu ungi nike turore maria me ngatheti-ini cia muthenya wa muthi. Bas na otore gugutariirie ni ati tugukorwo tukiaraniria na senator kuma kaunti ya Laikipia Mheshimiwa John Kenywa. Mheshimiwa, uhoro wa matuko? Muno ndi na uru ndio wega njogu witu
na agacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ tondũ hingo ciothe nĩ tũkoragwo tũkĩenda gũcokeria Ngai ngatho to ti hinya witũ tũkinyagĩria mahinda maya na ngauga nĩ wega mũno Njogu nĩ kũnjĩta gũkũ gwa Kameme nĩgetha twarĩrie andũ aitũ na ngacokeria andũ a Laikipia ngatho nĩ gũkorwo manyitĩire mũno makĩria na ngacokeria nginya andũ a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ngatho nĩ gũkorwo magĩtũhoera ta atongoria koguo ngenda gũkwĩra nĩ thengio mũno makĩria nĩ kũnjĩta gũkũ nĩgetha narĩ tũkĩrung'arung'e ndeto iria ciĩ bũrũri ũyũ wa Kenya cia gwitũ Laikipia na twaranĩrie na andũ aitũ tũmere atĩ kagũrũ karĩ ime gatiana kagũrũ karĩ mũhu na nĩma Laikipia kwerwo atĩa nĩ ndathoma statistics na ndigwĩciria nĩ ndĩraigua Laikipia ĩkĩgwetwo thĩinĩ wa maũndũ maya Laikipia ũhoro wa COVID ndĩragwetwo mũno no hena mũndũ ũmwe wokire kuo na nĩ ndagĩtarĩ nokĩte gũkũ Isiri agĩũka Laikipia ũcio nĩwe wagwetirwo ena mũrimũ ũcio koguo Laikipia na tũgacokeria Ngai ngatho mũno tondũ kũgwetwo statistics cia gũkorwo cia mũrimũ rĩ ti njega no ĩkorwo nĩ statistics cia maendeleo nĩ no tũcokie ngatho mũno no ngenda kuga atĩ maũndũ maingĩ nĩ atĩ ti hinya witũ nĩ Ngai no ningĩ ithuĩ nakuo kũrĩa Laikipia no tũreharĩria in case kũngĩkorwo kĩng'ũ gĩkĩ no gĩũke rĩ tũngĩkorwo twĩharĩirie atĩa ũgakora ta kũndũ ta Nanyuki twĩna ICU 6 wathi kũndũ ta Nyahururu twĩna ICU 6 koguo no tũreharĩria tondũ kwĩharĩria nĩ kwega na kwĩgirĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia koguo nĩ tũreharĩria na njĩra ĩyo no ngenda gũkwĩra no tũkĩarage maũndũ maya mothe marekĩka gũkũ rĩ no nginya njikare ngĩkũririkanagia na Njogu nĩ ũĩ tondũ tũragia mũno ũhoro wa Laikipia ũhoro wa insecurity tũrĩ onaguo maũndũ maingĩ marekĩka rĩu rĩ COVID yoka rĩ maũndũ mangĩ makahana ta mũtaratangatha inyuĩ mũno mũgatangathaga hingo ciothe COVID ndona ta rĩu nĩ wari ũhoro wa COVID makĩria ndagĩka 15 no mũthenya nĩ tũrerwo ũhoro wa COVID nĩ minister o mũthenya maũndũ marĩa mangĩ makahana ta marariganĩra ũgakora no tũrathiĩ na mbere na kũiywo kũrĩa gwitũ Laikipia mwena wa kũndũ gwĩtwo Kamwenje wathiĩ Matuĩku waikũrũka ũthiĩ nginya kũndũ gwĩtwo kũrĩa Ormoran na nginya Ndoro no ũrakora andũ no maraiywo koguo tũkenda kuga atĩ arĩa nao mehokeirwo na rũhonge rũu tondũ reke ngwĩre Njogu Minister wa security ũgwĩtwo Matiang'i na Mutiambai nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra wao tondũ nake Mutahi Kagwe nĩ araruta wĩra wake andũ matigakĩhocie othe maũndũ mothe matuĩke matireka atĩa matirathiĩ na mbere koguo ũhoro wa insecurity no nginya tũthiĩ na mbere na kũririkania mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i na kĩrĩa ngwenda gũkwĩra haha nĩ atĩ kĩrĩa kĩngĩteithia andũ a kũrĩa gwitũ Laikipia na nĩ ndaiguire nginya mũmbunge wa Marsabit akiuga senator wa Marsabit akiuga ndeto icio kĩrĩa kĩngĩteithia andũ a kũrĩa gwitũ Laikipia nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo NPR tondũ NPR nĩ andũ arĩa anake kũrĩa gwitũ maheirwo mĩcinga nĩ thirikari no gũgĩtuĩka atĩ magĩũka magĩtio Laikipia rĩ gĩthurwo Njogu rĩ twĩna NPR 300 tũgĩthiĩ tũteta mũno tũkiuga Laikipia kwĩna thĩna mũno wa insecurity tondũ arĩa tũrigainie nao kũndũ gwĩtwo Tiati thĩna wa mũnene wa Tiati nĩ atĩ gũtirĩ cukuru thĩinĩ wa Tiati koguo mũndũ akũraga atagũthiĩ cukuru ugakora gũtirĩ barabara koguo andũ acio matũraga kũu gĩthaka-inĩ koguo matwarahũkĩra rĩ moka kũgĩra ng'ombe citũ na mahiũ maitũ koguo tũngiuga ũndũ wa mbere mũndũ gwĩtwo Matiang'i acokie mĩcinga itũ tondũ twĩrĩa arathi gwĩka kĩndũ gĩtagwo ballistic test kũrora mĩcinga makiuga menda gũthiĩ gwĩka registration koguo kĩrĩa tũngiuga nĩ tũcokerio thigari citũ cia NPR twĩna thigari 432 na rĩrĩa thigari cia NPR ciarĩ kuo tũtiakoragwo na ũhoro ũyũ wa insecurity nĩ wahoreire no magĩrirwo nĩ ngũririkana magĩrirwo mũthenya ũmwe wa Thursday nĩrĩo mĩcinga yoirwo ĩkĩũra arathi mĩtingi arathi kwandĩkithio ĩgĩthia kũrorwo ĩhana atĩa na nakĩtũ kũrorwo atĩ conduct ĩyo ĩhana atĩa kuma hĩndĩ ĩyo matiacokeirio thigari nĩ ciongereirwo no reke ngwĩre Njogu mũthigari agĩũka rĩ ndangĩhota kũruta wĩra erutĩire ta mwanake wa itũra rĩu to mwanake ena ruo nĩ ng'ombe ciangania ciaiywo ena ruo nĩ aramenya icio nĩcio itũtũragia no mũthigari oka kaingĩ nĩ moka na makauga ithuĩ nĩ wĩra tũrĩ koguo rĩ ng'ombe ciaiywo twamba gũthiĩ harĩa angĩkorwo nĩ ta ũmbi ũkerwo atĩ ũrekondi ng'ombe yuma ndune kana njirũ ciuma ng'ombe cigana mauma na mũcinga mũthemba ũrĩkũ ithuĩ tũkũmenya nĩ mũcinga mũthemba ũrĩkũ na tũthomire mĩcinga ithuĩ kĩrĩa tũngĩenda nĩ atĩ ona hĩndĩ ĩyo tũrerwo tũrekondi ũguo tondũ nĩ watho ugĩte mũthigari ũmwe akĩrekondi ũmbi thigari iria ingĩ nĩ ithire gĩthaka na igathiĩ na anake aitũ no niĩ harĩ ngĩrũgamĩra na nĩguo ndĩrenda kuga na ngarikania mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i na Mutiambai
uria tungiteithia andu aitwa Laikipia ni macokerio thigari cia NPR tondu thigari cia NPR ni cio itura riu Gikuyu kiuga gutinda weru ni kumenya anake cio ni moyo weru wa Laikipia ng'ombe cia tonya iko ni kwa kukigalma ni makuingira ng'ombe cia thie angoko igutonya mutitu wa Rumuruti ni maguthie agiko ng'ombe ikora na ndondo ithie tingamara ku guothe anake agwitu moyaga nduthi matigutinda makiamba kuga ati mandikithio ati ng'ombe cia ndiko record mwanake niyo ng'ombe cia iwo agiko ni haria bobo ni ng'ombe ikorora mwena uriku agikingina ni cha conservancy koguo aguthie mbere akabe agiko ng'ombe cia iwo kwa raya mundu ni amenyaga iroraga kiahiti mwanake ucio macoka guthie na mbere na ihenya na magakaba agiko ng'ombe cia iwo kuria muramati andu ni tumenyaga cia iwo muramati ri ikugera mwena uriku koguo anake ni mahota gukoma magithie no twathi ku report police station muthigari ni araikara muno agikauma magakwira reke kwambe gukie aga macio mena mishinga ni waigwa mushingo ucio tutinaguo no anakitu ni makoragwo mehariirie na magakoma makimenya ati ucio niguo uturo wao na uturo wao ngithira agikorwo ng'ombe ni ciaiwo ni ta kunjuraga koguo ukona mwanake ni akurumirira koguo ni uria tungienda kwira mundu gwitwo Matiang'i undu wa mbere arore thigari cia NPR undu wa keri thigari iria turehera ri tukenda kuga ni magire guikara makiroragwo na magacenjio tondu maikara hau muno mundu akamenya na andu aitura thina uria munene tukoragwo naguo makao makinyita ati njohi makinyita na kia boda boda mwanake wa boda boda te na reflector mwanake wa boda boda dali na kiria dali na driving license no kiria giukite thini wa itura kiria kimarehete muno ni horo wa security ni ifatire gukorwo igikirirwo mbere. Na ndeto no mweshimwa ni mumiaritie muno ne guririkana ona rimwe twaikarite haha ni goodwill ya thirikari yagira kana niki kigiragia ndeto eno ero Laikipia gutire security ya kuigana na tukinyukia ikinya ni mutindikaga we na governor na atongoria aria giothe akuma Laikipia tondu kiriro giki ni kiariro ihinda iraihu. Uhoro cio twaritie dita tirimwe na maita maingi ginya mundu gwitwo Matiang'i agoka Laikipia tugatungana nake kuria Laikipia na nyukie ofisi ya governor agoka tugakona mheshimiwa wa Ruguru tugakona mheshimiwa Patrick Maidu tugakona mheshimiwa Sare Kore na mheshimiwa Mindedi tugathi tukauga atiriri thina witu ni kama solution to thina to ni wega kuheana solution to ithu ni ithuikaria Laikipia na solution iria tumahete tukamera atiriri solution iria giteithia andu au gwitu Laikipia ni kugena uhoro wa NPR undu namba igiri tukauga atiriri ng'ombe cio ciarumirirwo ciakinya o haria ciatonya makinya haria makurira andu itura riu matucokerie ng'ombe kana mburi citu agiko ti uguo mundu matunengene ng'ombe ciao toguo niguo ufatire gukorwo ugithie agiko ng'ombe tingithie to ng'ombe ti mugate ati no urie mugate no ikikaratathi muko ng'ombe ni ironeka irorete naku na ni turamenya irathie naku uguo niguo twagire gukorwo tukimena ni tumwirite na tukauga koguo ti uhoro nyingona rimwe ta thirikari itakoragwo na wirutiri muno wa kwenda guteithia andu aitu tondu riria twaiywo ithui riria kwaiywo ni ukuona undu ucio ndroyo tari undu munene muno koguo ni undu wa mbere ni kuga ati ithui tutindikite na tukera mundu gwitwo Matiang'i na tukera honge ciothe cia thirikari iria ciagire ko ikirwo no tukona ta itara take maundu maria turauga seriously na wega ni tuikara tugicokagira na tumere tondu uguo no guo tungikara tukimeraga na jogu ithui andu a Laikipia turi Laikipia by right tondu twina title cia migunda iyo na tutingirwo ati to njigua tumundu tungitukirwo ati makiuga ehe ati tiri niguo witu ati nyeki titu guti kindu ta kiu mundu ari na title wa mugunda niwe unite mugunda ucio na ni twagire uko tukigitirwo na katiba ya Kenya rauga atiriri fata munene wa thirikari ni kugitira indo na maisha ma andu ayo. Thank you muno. Twambiririe nacio na ndeto cia Laikipia na no ndeto cia Laikipia oro wigi ugitiri ikoragwo ci ndeto ndikiru na otoguo Senator Oiga ni wega ona tukiheanaga update cia coronavirus ona update ya ugitiri ya mwena wa Laikipia na kuria kungi thiini wa bururi ni kwendekana na njira nene. Tukigira ohoro wigi maria me ngatheti-ini cia muthenya wa muthe in fact tugukorwo tukirora maundu matiganite ndenda gukuririkania ngatheti yaku ya People Daily ni gukorwo igigukinyira haria hothe uri na njira huthu makiria uria ureka no kuhura *550*4# *550*4# warikia gwika uguo no ciringi 10 tu ngatheti ya People Daily igoka thimu-ini yaku gutire registration gutire app ugukorwo ukihuthira ona ningi gutire data ugukorwo ukihuthira na ndeto iria ikireirwo rito ni ngatheti ya People Daily na no ndeto ikonie senator na senators ati kurare thande irasharikire kuria mwena wa Senate muthenya wa ira riria mararagiriria uhoro wigi
kugayana mbeca thiini wa counties nyinyi iria irorwo ni mbeca kuringana na formula iria irehetwo ikirehe thina makiria. Ngatheti ino iroiga ati kwahota gukorwo kwina thina munene muno thiini wa counties ikorwo itari na mbeca angikorwo gutigukorwo kwina uiguano uyu. Senator ndeto ino ya kugayanio mbeca especially riria andu aria maumite counties nyingi iria ironekana cire na andu aige maronete kamwene ni thutha wa kuhinyiririo ihinda iraihu no ri wakinya Senate andu maraigua kata maragoro mukera aria angi na njira nene makiri. Reke ngwire Njogu ira kurari muthenya kungiragire mbitika tiga formula era withdraw ndakinya mbunge tondu ndakinyite wega tene ndiyohete wega na ndihariirie tondu ni ndiramenyaga ira ni rio tungirateithikire ta county to ya Laikipia ni rongagirwo milioni 600 koguo ni ndiramenyaga haha niho ngukwira tondu naho ni tutire tuhinyiririo muno ihinda inene no ihinda rirakinya na nima uguo ngatheti yandikite ndrona mundu wa tondu haria ndiraikaire ri senator wa kundu ugwitwo kuria Marsabit ugwitwo Hagura na senator wa kuria senator Mohamud marauga reke ngwire senator ino ndingihituka tondu undu wa mbere ni rahinyiriria andu aria angi maraugire undu wa mbere warora ta kundu gwitwo Mandere mararusaga 2 billion kundu ta kundu gwitwo Wajia ona mararusaga 1.9 billion koguo marauga ino ndingihituka no na ithuĩ tondu ũkũringana ũguo watariria andũ arĩa marateithĩkaga nĩ county 29 na arĩa mararuta mbeca nĩ county 18 mbeca ũrĩa formula kũringana ũrĩa yaheanĩtwo tene rĩ formula ya second formula yagayaga mbeca kũringana na unene wa gĩthaka na kĩũria nĩ gĩkĩ mbeca iheanagwo nĩgetha ithiĩ harĩ gĩthaka kana ithiĩ harĩ ũtungata wa andũ. Haya formula iracenjio turauga undu wa mbere maundu manene batari hori ta formula ya mbere yari 45% population 8% igakorwo ni unene wa githaka no ino yengi formula third generation formula irongerera uhoro wa thibitari irongerera uhoro wa girigasha koguo ri county nyingi county ta ya Kiambu county ta ya Kirinyaga county ta ya Nyeri county ta ya Murang'a county ta ya Laikipia county ta ya Naikuru iragia na kugunika no Njogu ira ndiraigua ndu itari ndaigua andu kuu makiuga atiriri agikuyu ni magutwitikia hau niho ndiramenyire haha ni ha uria uhoro rathie to maraugaga haha ti ni session paper number 10 iria yaugire kabira ni kurika hinyiriria iria ingi niguo uhoro raheanagwo ati ni hindi marona they marginalized na marona makihinyirio muno makiria no kiria kira ndiramoragia ni giki miaka yothe ri mutuire muheagwo Turkana ikaheo bilioni 12 ikaremwo nginya ni kuhuthira igacicokagia treasury si ni hari kihoto unagikorwo fiu difference ya mbeca iria county ciothe waciongerera county 18 mbeca iria mararusaga bilioni 17 nicio mbeca iria mararusaga no uma wario woka ta county ya Kiambu kundu gwitwo Ruiru kwina andu makire registered voters kwina makiria ya andu 161 wa compare na county wathi ta constituency ingi wakora mbeca iria maraheo ni mbeca nyingi gukira andu aria marikuo koguo na formula eno riu mundu gwitwo speaker ndironeta gukuhitana tondu ni kurari kuru muno andu magiraruire nginya ya mwiri nigetha uhoro ndukarehwo ungirehe mbara ri bitika tondu ndirakwira andu ni marahariirie nginya ndiraiguaga ni kuri magukua mezi more nayo koguo speaker aria rais ni gukura ikara arauga formula yo ndikambe gutibwo andu matungane Jumatatu tugie na kindu gitwo ka mukunji andu mariririe nigetha uhoro kugie na ki na wiguano no ngwenda gukwira u gutiri riria formula ingikirwo andu othe makoro makiiganana hindi yo ithu turakoragwo tukiheo mbeca nini ri ni turakirite kai kuri wanda na wa mugongo riu ihinda riri ni ikinyu formula kana ni Jumatatu yo tugathi kwariria kana ka mukunji tukaheana ndeto icio tuge no nginya mbeca igayo kuringana na wingi wa andu na ni tugire ringi tukiuga na ni kuririkana twari kundu gwitwo thagana tugire one man one vote 1 shilling how no tunyitirire ona Jumatatu no tukauga na rithi ikarehwo thiini wa debate Senate uguo no tukaruga matuge nigetha tumeikirie kura no haria haracokire Njogu harahitanire hanini ni ati andu aria tureciria tugukorwo twi hamwe nao
ona andu amwe a mwana uria ungi ODM na aria mara mbeca cia irongererekete kundu ta Siaya kundu ta Busia ona uturaiguire mauga atiriri niho ona turonire ni withdraw ndigakigwe formula maraukire atiriri ati tondu andu a Mombatha wathie Kilifi wathie Tana River acio tondu ciao ni nyihite mbeca ri magu support acio koguo matigoikia kura go support formula magoikia kura kumiguithia na bairo nekani cia nyiha koguo tweka kindu gitagwo tactical retreat nigetha twibange wega nigetha tukorwo tugigiuka twi kindu kimwe. Kaunti ici 29 iragunika ni urona ta ikurugama kindu kimwe kana nicio icio roiga ni kuri migaro thiini wacio ni kuri migaro thiini wacio nikio ndirakwira ta riu ni ndiraiguire minority leader ogwitwo Orengo aroka to ndiragikarite haria ndirikarite haria cio ndakugwetera akuria aroka aramera no ndingihituka ni tukumiguithia tondu tutingitiga andu aitu a Mombatha tondu arora kundu ta Mombatha kwa Senator Faki ni mbeca ni iraikurukite wathie ta Kilifi kwa Steward Mazao ni iraikurukite koguo ri marauga tondu Mombatha ni kwao ri matingirekereria andu aria angi a ODM koguo ti uhoro wake ti uhoro wa mbeca cia county ararorire interest cia andu aria ao me Mombatha koguo ona ithu tugiciria ati tuguikia kura turi andu 29 urakora ginya andu aya 29 maragunikite mararora aria me kuria Mombatha no na tukiugaga uguo ri tukauga treasury ri hihi no ethe uria ingietha mbeca ici bilioni 20 bilioni 17 nigetha tugie na kindu gitagwo andu matigakilusi muno ito seriously county angikoni ni rarus 2 billion ri no thini wa budget yao ni kuhitana muno tondu mara budgetete na magi consideration 2 billion ko tukauga no twende kaundu ungihota gucushion thirikari ethe kaundu ingihota gucushion na ni transition period ihinda inini nigetha andu makome ebanga mwaka ucio ngiri andu ni makamenya uria tondu ni makomo budget ya mbeca makaheo no ihinda riri no turie tu kugie na kindu itagwo cushion tondu no andu aitu tondu gikihura mwendete na uru muno no kugie na cushion no mamenye ati ona ithu tutuire tuhinyiririo miaka iyo Laikipia turatu tuyagwo mbeca nini andu a Nyandarua andu a Nyeri andu a guku arataitwa gukiambu maratwire maheagwo mbeca icio na ni tureyumiririe na mbeca icio koguo nao meharirie meyumiririe na mbeca icio nini tondu mundu ni ebangaga kamenya hati bata gucokagia mbeca treasury ta Turkana gucokagia mbeca treasury riria andu aitu mena thina wathie ta Laikipia barabara ti njega wathie ta Laikipia dawa gutire na no turauga ati turi bururi-ini witu wa Kenya na andu angi ni macokirie mbeca treasury ni uria cingihire uguo no gwingienda kuga tondu turi thiini wa Senate mogaruruku marekirwo nginya muraherio iturwa-ini na andu amwe maraherio kabisa na angi marekirwo maracokio marekirwo ite-ini ici kiamba kia Jubilee thiini wa Senate kiriona hinya kana no githingithe hanini ni undu wa bitika icio ironekanire na ithanwa riria riragoithirie rirokire Senate racoka guthii nginya bunge Njogu reke ngwire nama kwina undu umwe mundu amenyaga riria ndaciarirwo riria maitu maugire ngemi ithano cia kahi no rio mundu mugi amenyire ni kuri muthenya gukainwo ati na ni njui wa kanitha gathoreki ni kwamenyekire ni gukainwo gukua no muhaka tugakua riria kinyua ndathurirwo Laikipia no ndamenyire muthenya umwe wa mithenya no nginya ngaigatwo riria ndathurirwo riria mundu andikirwo riria we wandikirwo guku gwa Kameme no ho handikirwo muthenya umwe ni ukabutwo tondu ungibutwo utari mwandike kana ukaritaya maundu macio ni maikekaga koguo undu wa mbere ri riria andu mathurirwo mundu gwitwo Kipchumba Murkomen mundu gwitwo Susan Kihika riria athurirwo majority leader riria mundu gwitwo Susan Kihika athurirwo whip riria Kenyua athurirwo chairman wa devolution no rio ndamenyire muthenya umwe nigekatia ningeherio koguo nie na meciria makwa Njogu ngamenya atiriri thiini wa maisha ma mundu ri uguo niguo mundu athiaga ukamenya hena muthenya wa guciarwo hena muthenya wa kurua hena muthenya wa kuhikania na hena muthenya wa gukua koguo ihinda riri riria gwatwikire ati maundu maya no ni mekika ri ni nda appreciate ngimenya atiriri ithe gutiri ma senator 67 na tiothe marari chairman a devolution na gutire mundu tangihota gukorwo ari chairman to gutikoragwo na special kiria ona gutire mundu taikore majority leader gutire mundu koragwo na ati kothi thiagwo nigetha kothi no guthurwo gakorwo wi senator koguo nie getekira na mageruku macio mekirwo na tukauga ati uguo ni gwekite atia kwagiriire
nigetha ugekwa atiriri na haki ucio ngiri atindatindike ng'ombe ciohagĩrĩrwo ikĩrĩma hakohwo ĩmwe haha ĩrĩa ararĩma na ĩngĩ ĩkahagĩrwo kando ĩno ĩroherwo kando nigetha ĩrutwo kũrĩma nigetha ĩno ĩngĩkũra kana ĩkorwo ndĩraigua wega rĩ ĩno ĩngĩ nayo ĩgekĩrwo ĩgathiĩ na mbere na kũrĩma ihinda rĩrĩ rĩ majority leader rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pogicio nake mũndũ ũgwĩtwo Kang'ata rĩ niwe chief whip ararĩ deputy rĩu niwe wĩho koguo ngona maũndũ maya nĩ mathiaga magĩkĩkaga ũguo harĩa ni na nĩ ngwenda kuga hau nĩ ndaregire rĩ na ngĩikia kura kũrega rĩ nĩ haha hatuĩkire mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Kindiki nĩ ararutwo na kĩũria gĩakwa kĩarĩ gĩkĩ angĩkorwo biũ nĩ mũndũ nĩ wĩra tũrakĩmũrora rĩ na niĩ ndona wĩra wake nĩ arutĩte rĩ koguo ngĩikia kũmũsapoti ona ũtuĩka itiaiganire na noguo kura ithiaga ona matũra-inĩ mũndũ akarũgama kura ikaga kũigana koguo hau noho ingiuga na ngona gũtirĩ na ũgarũrũku mũnene kĩrĩa gĩkĩkaga Njogu rĩ politics nĩ interest ingĩaga gũcemania rĩ maũndũ makaga gũkorwo me hamwe koguo ona kĩama kĩa Jubilee ihinda rĩrĩ ũguo tũraria nawe ta rĩu mũthenya wa ira ithuothe tũrarĩ kĩndũ kĩmwe tũkiuga atĩ nĩ tũgũikĩria formula ĩno kura mũndũ kana ũrona mũndũ ta mwena ũyũ kana mũndũ mwena ũrĩa ũngĩ koguo niĩ ngauga nĩ interest about interest no teti ũkorwo ũrĩa about interest maũndũ maya mangĩ nĩmo makorwo magĩthiĩ magĩkaga atĩa magĩceraga magathiĩ na gũkũ ta rĩu ira rĩ kana mũndũ nĩ wa ODM rĩ kana mũndũ nĩ wa Jubilee rĩ tũrarĩ kĩndũ kĩmwe provided mbeca nĩ nyongerere na ũhoro wĩgiĩ rĩrĩa maũgarũrũku maya marekĩkaga in fact mũthenya tũraragia na MCA mũrata witũ ũgwĩtwo Ikonya nĩ kuga atĩ nĩma nĩ kũragĩka ũgarũrũku no arĩa marateithĩka mũno ũkona nĩ arĩa tũtarĩ nao hĩndĩ ĩyo ya campaign hĩndĩ ya gwetha keki ĩno ũkaigua nĩ matindĩkwo nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ĩno nĩ ũndũ wa kũrehe bũrũri hamwe ta rĩu kĩrĩma gĩgakorwo gĩgĩthĩnĩka ta deputy speaker Kindiki coka ũkaigua gwathio kũrĩa mwena wa Rift Valley nĩ ũrona ta ũgarũrũku ũyũ nĩ ũrahinyĩrĩria mũno arĩa maiguaga ti itherũ kũna wĩra nĩ twarutire no kaĩ tũtirarĩa matunda kũrĩ angĩ mararĩa matunda tondũ after handshake rĩ no kũrĩ maũndũ marĩa mekĩkaga magatuĩka after handshake nĩgetha kũnyitithania bũrũri ũgatuĩka nĩ gũkwethwo aya naya manyitane nĩgetha mathime hamwe tondũ na thutha wa handshake rĩ makĩaria na president rĩ no nginya makorwo hena maũndũ marĩa mamwĩraga ithuĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere wega rĩ nĩ tũkwenda itĩ cigana ũna nĩ tũkwenda maũndũ maya ĩto mũndũ ndangĩũka akorwo nĩ arakũinithia rwĩmbo no after gũkũinithia rwĩmbo rĩ ndaragunĩka na rwĩmbo rũrũ ngamenya mũndũ ũgwĩtwo Raila marĩkia kũgeithania rĩ nĩ ikaraga akĩraga president ona no nyendiona na mũndũ ũrĩa ũrauga atĩ nĩ andũ aya nao nĩ maragunĩka rĩ na nĩ maragunĩka tondũ wa rĩrĩ ũgakoraga ta woka ta thĩinĩ wa gwitũ Senate mogarũrũku maya mekwo rĩ ta gĩtĩ kĩrĩa ndĩrarĩ nakĩo rĩ kĩa chairman wa devolution rĩ kĩroirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Senator Moses Kajwang gĩtĩ gĩa kĩndũ ta gĩtĩ kĩa tourism rĩ deputy wakĩo rĩ nĩ wa ODM rĩu ũgakora onao nĩ marehetwo tondũ naguo nĩ bũrũri ũkĩrehwo hamwe rĩ ũgakora maũndũ mamwe nĩ marathiĩ ũgakora arĩa mararĩ tondũ gũtingĩgĩthondekwo itĩ njerũ no arĩa mararĩ kuo magakĩeherio nĩgetha aya magĩe na itĩ njerũ makaheo itĩ koguo ũkaigua ũkona andũ nĩ maraigua ta marahinyĩrĩrio tondũ niĩ ngĩciria Njogu witũ rĩ rĩrĩa twarĩ ihĩ nini tũgĩthiĩ kũhĩta rĩ twathiaga na ngui citũ rĩrĩa tũingatĩte nyamũ rĩ tondũ nĩ tũhanyũkanĩtie nayo mũno ĩrĩa ĩrĩ rũnda rĩ tũkamenya nĩ ya Njogu ngui ĩrĩa ya rũnda nĩ ya Njogu koguo tũkamenya ini nĩ rĩa Njogu ĩto ngui yake nĩ ya rũnda na tondũ ici ingĩciuma okuo na akorwo auma na kamũbi gaku gakiuma gũkũ thutha nĩ kauma oho karĩ o hau eko nĩ kauma o hau rĩ onawe no rĩkia nakĩ na nyama rĩu ruo rũngĩgĩũka atĩrĩrĩ mũndũ uma mũciĩ ona tũkĩingata thia ĩno rĩ tũrĩ rũgongo rũrĩa rĩ nĩwe ũkũhũraga ngui citũ agĩcokagia mwena ũyũ ũngĩ nake akarathaga ngui citũ no agakorwo nĩwe ũrarĩa ini ũkona hau nĩho ruo rũrokera aya tukieherera ndeto otho no ihutanĩtie na kũringana na ũrĩa andũ maroigaga nĩ ihutanĩtie
ugaruruku ucio wa bunge no horo igi BBI. Riboti ya BBI gatheti ya People Daily irandika karatathi ga gatano ati kamiti no kugera secretariat ni marogire riboti itari na ni gukorwo ikinengerwo atongoria Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga. BBI Mheshimiwa Kenywa ni urona piu ati nio iratindikwo na ihenya nigetha ihote gukorwo igitikiria gukorwo kwina formation iria gathi 2022. BBI riria twari kuria gugwitwo Bomas of Kenya, kuna maundu maria magwitirwo thiini wa BBI na tukirwo toni twagithia ku updatewo maundu maria mekikite na kamiti yo fortunately tongeragio ni senator ugwitwo Yusuf Haji na mundu gwitwa Amos Wako akoragwo thiini wa kamiti yo. Report ino ri maundu maria irauga ri ni ati na maundu maria marongoreirio muno njiguaga andu makiuga muno ni inclusivity ni kuga andu othe a Kenya makorwo me kindu kimwe na mathime hamwe. Ngaigua igituika atiriri it will not be they gukorwo iri uria kwari ati gukoragwo no andu eri kana the winner take it all ni igayanio. Koguo basically ni kuga atiriri report ino irenda atiriri tugie na prime minister, tugie na deputy prime minister, tugie na president na acio angi othe. Yarikia gugiuka uguo ri na ti njuru angikorwo ni guka uguo na andu othe meke atia na andu othe maigani tondu kiria tungithura ni ithu andu akuria gwitu Laikipia gukorwo ni bara ikuo gukorwo ni mathina maingi mekuo. No kiuria kimwe andu mangienda kwiyuria ni atiriri ithuĩ ta andu a bururi ya Kenya ri twina mbeca njiganu cia kuruta wira uyu waji kuri ihinda riri ri na utieno na aria angiri mena mbeca njiganu cia kuruta wira uyu kiu nikio kiuria. No ataria mathabu makauga atiriri gwiciria uhoro ni ukihotekeka tondu makira makona ta kungihotekeka. Nie Kenya ndigikona thina na BBI angiko BBI no ni gututeithia kuria gwitu matura uhoro wa kindu gigwitwo security. BBI ni gututeithia uhoro witu wa mbeca uguo ikuongereka cioke kuria matura-ini ithu tuthina bena kuruta wira. Iyo niyo BBI iria ingituteithia muno makiria. Ni ndaigua wanjuria kana kuracenjio leadership ya bunge nigetha uhoro wa BBI utindekwo. Nie na meciria makwa njogu ngakwira atiriri leadership ona ngicenjio ri leadership tio ikagia kura cikagio ni abunge aria me thiini wa bunge yo magakorwo maraikia kura kuga miswada ino hitukio miswada ino hitukio gutire kindu gikoragwo igana kwa igana. BBI ino ri maundu mamwe ni mega na maundu mamwe ni moru na maria moru ri ni turi report yauma wega twa mithoma ri ni tukauga maya ni moru maya ni mega. Not a katiba ino try nayo ya 2010 proclamation ya 2010 na igituika ni njuru 20%. Na niho president Draiguri akiuga atiriri ni madaraka day auga atiriri ihinda ni ikinyu ria gucenjia katiba kuria yonekaga ta njuru tondu andu ni maugire na andu makiuga wega muno. Ni nguririkana mundu gwitwo Moi na andu a kanitha ni manyitani makiuga kwina kuria itari njega na nima agikorwo BBI no ni party ya gucenjia kuria andu a Kenya maugite itari njega ri tutiri na uru nayo iyo ni tugu support na tu support igana kwa igana. Na haria tukona hena gatithio ri no tukauga hati ti hega no andu aringi a Kenya magigetikira tuhitukie ri tondu ni njui nama ona kwarikia maundu maya mothe ri kwina icibau no nginya ithi thiini wa referendum na andu a Kenya nio mena hoti wa muico wa gutua cira to katiba ya Kenya rauga atiko ni ruga tiriri the power belong to the people ati hinya uri hari andu a Kenya nio magatua cira mauge ati ni twauga ni turamienda BBI uhoro wa BBI turenda kana tutireka ati tutiramienda. Koguo ni wega report yuke tumithome twarikia kumithoma tutwari andu a Kenya tumataririe uria na inyu tondu mugakorwo mwi guku njogu na andu a Kenya mamuthikagiria muno mauthikiria guku Kameme inyu ninyu mugamatariria hana haraugona nigetha matue cira mari andu mathomete informed decision ni kindu kia bata muno makiria.
nä tå kwamba gå ikä o hanini tå gä cokereria nä tå gå korwo tå kä rora political formations kana å rä a andå marabanga kä å teti na å rä a marabanga gå ikara. In fact må rata witå twä na Senator Kinyua Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũri ena kä ama gä å tungata gä tagwo the Service Party. Nä tå gå korwo tå kä rora macio mothe thutha wa kahinda gatarä araihu. No ngå ririkanie wenda ngathĩti yaku ya People Daily, ngathĩti ĩno ũramä amå kä ra na njä ra ya thimå rä rä a å kå hå ra *550*4# star 550 star 4#. Warĩkia gwĩka ũguo no ciringi 10 ngathĩti ya People Daily ĩgoka thimũ-inĩ yaku, ũhoro wĩgiĩ mathako, wonjoria, ũhoro wĩgiĩ ũteti, ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, lifestyle kana mũtũrĩre, maũndũ macio mothe ndũgathiĩ haraihu.